Kuma rĩrĩa igoti inene rĩateanĩirie rĩendekithia rĩa gũcenjia watho kũgerera riboti ya BBI, President Uhuru Kenyatta ndarĩ arekereria macokio make megiĩ itua rĩu kĩng'ang'a-inĩ, no rĩu meciria na woni wake nĩ imenyekete. If we indeed were at a constitutional moment, is a decision against BBI a decision in support of the status quo? If BBI were to be stopped, who carries the burden of choice? On whose shoulders will ethnic majoritarianism rest? And who will carry the burden of losing 30% of our national budget every 5 years due to the toxic politics that BBI sought to resolve? Agithomera rũhonge rwa igoti mbere ya mũtongoria wa ruo mũcirithania mũnene Martha Koome, President augĩte katiba ya mwaka wa 2010 yekĩrire hinya na ĩkĩhe honge kĩũmbe ta rũhonge rwa igoti wĩyathi wĩra-inĩ, no kũringana na matua matiganĩte ma rũhonge rwa igoti matironania ta rũreciria ũrĩa matua maruo mekũhutia mĩtũrĩre ya Kenya. Their growth has stretched our democratic boundaries to the limit, but it has not cracked them. It has bent the will of the people, but it has not broken it. From the nullification of a presidential election in 2017 to an attempt to stop the will of the people as expressed through the BBI, the judiciary has indeed tested our constitutional limits. Wendi wake wa kũrũmĩrĩra watho na kũhũthĩra gĩturwa gĩake kũũkinyanĩria, augĩte ndwenyenyekete, no ndegwĩtĩkĩra watho ume mũingĩ kĩhoto gĩa kwagĩrithia mĩtũrĩre yao kũgerera mogarũrũku ma watho, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa arũgamĩtie gĩa kwagarara mawatho mamwe marĩa makoretwo makiuma igoti-inĩ. If citizens are required to exercise their will and shoulder the burden of their choices, should the independent institutions therefore not do likewise? Igoti kũringana na President Uhuru Kenyatta rĩagĩrĩirwo nĩ kũrora gatagatĩ ka mawega na maũru rĩgĩtua matua marĩo, na ta cira-inĩ wa BBI igoti rĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia gĩa bũrũri na gũkinyanĩrio kwayo nĩ kwagĩrĩru gũkĩra mahĩtia marĩa igoti rĩorotete. Can Kenya truly be a democracy if the people are denied the opportunity to express their sovereign and supreme choice at the ballot box on the basis of elevating technicalities over the overriding objectives of the law? Our constitution, fellow Kenyans, is not a yoke around our necks, but rather it should be a mighty sword that can break the chains that limit all of us as citizens. Ene ngeithi cia thayũ, President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mathiĩte na mbere na kwendia mendekithia ma riboti ĩno kũrĩ mũingĩ marĩ na mwĩhoko atĩ igoti itũngĩru nĩ rĩkweheria kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhĩngĩca thabarĩ-inĩ ya gũkinyanĩria mogarũrũku ma watho. This congregation here today is also a celebration of the handshake, a new political normal that not only embraces competition but also encourages reconciliation and the healing of wounds, regardless of how fierce the competition was. Hii mwanzo ni kwanza kuunganisha Wakenya wewe kama kitu kimoja. Bila hiyo hakuna maendeleo. Na hiyo ndio maana ya handshake ambayo tulifanya mimi na wewe. Mwena ũrĩa ũranyita mbaru mendekithia ma BBI ugĩte nĩ wĩharĩirie kũigana kũgeria kũmĩriũkia igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa rĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.